mokire nigetha manyarire wira wa Kristo ura warutirwo ni Mwathani. Angi ni mokire nigetha goke mahure umaraya na shirika. Angi ahunjia mokire nigetha manjiririe utunya andu mbia ciao. Angi ahunjia mokire gukutungata-ini tondu mari mathaga ma ngoma, mari atungateria shaitani. Uguo ti atungateria Ngai, tiama na wende gwitikia ri. Ona ndukirore mandiko hindira Musa arathire kuria bururi wa Misiri. Musa akinya Misiri guthi kuhonokia ciana cia Isiraeli. Musa arugamire haha na arogi makirugama haha makirana nituthimane hinya arogi na Ngai tuone niki. Musa akirekia kire athi uguo mukwajo nyoka ikiumira na warogi magika magika madabura kadabura ciao makirekia mikwajo yao na gagituika nyoka. No ni gukwira undu umwe, nyoka cia ndwaya ya Musa ni yari na hinya gukira ici ya Musa yajirie kumeria ici cia ganga. Uguo ndende gukwira atiriri ona to ciama ciothe ciringagwo ni andu aria mendete Ngai. Ni kuri ciama cia shaitani akiriguo, ni kuri ciama cia shaitani ici mutindaga andu matindaga nacio guku tondu inyu mwendire ciama gukira gutura. Inyu mwendaga kuringirwo kiama o haria uri urenda kuringirwo kiama nduri undu ungi urenda. Akimwathire makanitha mwi mikora muri atumwa ngoma agent cia ngoma nigetha muthimuka guithia tungatiri. Akiri uhoro wa ma gugikwira ma no ni gukwira undu umwe hindi rio gakua hindi rio koima mwiri-ini uyu maundu maria wikaga ni magakuma thutha, mari mega kana mari moru ni magakuma thutha. Kwanza we wana koma na ndungata ya Ngai, we wathire ugithi kanitha-ini ukihenererio ni mushirika mundu muhonoku mutongoria wa kigongona, ukihenio ni muhunjia, we ugithie kanitha-ini uguo mundu mukoyu shaitani we akuyuritie uguo shaitani ashindwe. Ugithi ukihingisha mutungatiri na ni mundu ugicoka owe ukiruta hau ugithie rujingi daimono eno. Wathie rujingi ukiruta nguo ciaku cia iguru ukiruta nguo cia thiini ugika giko kia ukigu na ndungata ya Ngai. Reke ngwire umuthi akorwo nduri werwo hingo ciothe Ngai agacuthiriria ari matu-ini kirumi kia Ngai gigiuka kiambagiriria nawe na ngwire undu umwe hau no wethirimire mutino hau no wethirimire thina o riria wakomire na ndungata cia Ngai. Reke ngwire thina uria gucemania naguo muturire-ini uyu nduri wona, irumi iria gucemania nacio muturire-ini uyu nduri waciona. Ciana ciaku igutura cie thutha na reke ngwire ukurumwo na generation yaku yothe and you remain cast in all the days of your life. Nginya hindi ria thi gakujwo gutire generation yaku igokeria mutu oguo niki tondu inyuĩ nĩ inyuĩ muthukitie wira wa Mwathani, inyuĩ nĩ inyuĩ muthukitie wira wa Kristo, inyuĩ nĩ inyuĩ muthukitie wira wa Ngai. Nikio mutari thoni ruciaro rwa nyoka mutungatĩri arugama akuhunjia kiria muraria no kurugama tondu mwe mathaga ma ngoma mukanjia kuruma ndungata cia Ngai mugacieraga mikoreno shaitani ashindwe. Reke ngwire we urumanaga ugathie gwa shaitani we ndiye kana ni uwi ndikwenda kujustify mehia no ni kwenda gukwira undu umwe. Hindi imwe gweka rugano kanini ri kwari Musa na hindi imwe Musa ni atharirie na Musa atharia ri Musa athire agikoma na mutumia Mu-Ethiopia na akihikia mutumia Mu-Ethiopia o undu uria wari mugaro wa witikio wa Hibirania. Na hindi ria Musa athire akioya muiki Mu-Ethiopia ri mundu witagwo Miriam mwari wa nyina na Musa ri niokire kuri ciana cia Isiraeli akimena tigai guthikagiriria Musa. Mundu uyu ni kiubani, mundu uyu ni githaria, ona nginya ni atharitie na Mu-Ethiopia mena Haruni mũrũ wa nyina mendaga kindu twitaga conspiracy nigetha magarure Musa nigetha matuike ni atongoria Isiraeli. Ngai akimathikiriria no nie nawe ni tuwi Musa ni ahititie na tondu Musa ni ahititie ri neke nguonie tha cia Ngai no igwire mutungatiri utharitie tha gukira we utharitie na mutungatiri we utharitie na ndungata ya Ngai no akunine no Ngai no igwire mutungatiri tha na amurekere tondu wa maguta ma Ngai ni mari hinya munene muno na maguta ma Ngai ti maitheru maragia nginya membirira-ini. Na nikio rona nginya haha Elisha
Elisha kinya thie mbirira-ini akua mahindi make ni mariukirie mundu mari mbirira-ini. Kathikiriria ngwire undu utari wamenya we. Umuthi utunaria nawe ndakwira mutungatiri angitharia umuthi we nawe utharie na mutungatiri. Ngai no igwire mutungatiri tha gukira we no akunyarire muno. Thino efukuria kianjiriria 39 tondu no wega tondu kianjiriria kiari Ngai kiambiriria kiari na Ngai na kianjiriria kiari Ngai. Alafu we andũ matiendete uhoro wa Ngai taru tha ici ingianjiriria kwaria maundu mangi haha andũ mukaginya hakuhinde maingate no indira mwakinya kuigua ni kiugo kia Ngai. Andũ ni mathurire Ngai, andũ mendete gikuo gukira muoyo, andũ mendete mathiko gukira gikeno. Na nikio rono umuthi maundu maria marekwo ni andu ni maundu maritu muno, maundu maria makinya Ngai arakari ari iguru, maundu maria makinya Ngai akinya handu Ngai akona andu niyo ona titanie ndamombire. Ni kuririkana kuhindi Ngai arakarĩtio ni Musa ni Israeli. Ngai akirakara ni muru muno. Hindi Ngai arakario ni Israeli erire Musa ni Musa uguranyona ndi Ngai ni no nyumbure andu aya na nyumbe andu angi. Ngai no atumbure na ombe andu angi ega gutukira. Na riu ri no wega ona ugika maundu maku maria wikaga ona ugithi maundu-ini maku maria uthiaga rimwe hetukagira uguo kaigua kiugo kia Ngai uhetukitio ugathie tondu tiga ni kiugo kiu waiguire o kiambiriria, tiga ni kiugo kiu wairwo ni nyukwa na thoguo, tiga ni kiugo kiu watwarirwo Sunday school. We ndungituraga we ungiakuire tene, waganu ungiakuninire tene, umaraya ungiakuninire tene, no hari handu ukinyaga ugakinya handu ukona aca thamiri ciakwa ni irarega. Na hindi na thamiri ciaku ciarega hindi yo niguo menyaga wi hakuhi na Ngai tondu thamiri ni itwaranaga na roho wa Ngai. Riu ri TikTok ici ndimwiraga maundu ni magathira, TikTok ici ni igathira, ona we ni ugathira, ona ni no ngathira, no Ngai ndari hindi agathira. Ngai egutura ari Ngai. Na riu reke ngwire kiugo kimwe murata wakwa na murata wa Mwathani muthenya wa umuthi ri ni ona ndire no ndu ndirenda ona ndire na maundu maingi ndiraria muthenya wa umuthi ndahetukira o kiugo-ini ki haha nguthomaga umuthi tondu ndirakwirire muthenya wa hwai ara turari nao muthenya wa hwai na ndirakwira haha ndi ni nguhuruka ngathi kucigana ona thiku 2-3 uguo itaguthama haha njikarite itagucenjia haha ndi o uguo njikarite ni nguikara ngathi thiku 2-2 ni tondu uguo niguo Ngai arenda. Hindi kinyaga uthamaki wa Ngai tugatiga kuria na kunywa na ugakinya handu ukoiga ni ukwenda gutungatira Mwathani, ugakinya handu ukoiga ni ngwenda guthie keheri njaragie na Ngai. Na riu haha ndi niho ndirakwirire ira ndiroima ira ndirari oro haha utuko ndirari oro haha thaici ndio haha ona ndirauma na kuunja na ona no ngorwaro haha na rucio no ngokiro haha ona hwaini ngakorwo rio haha kahinda ka matuko matatu nigetha riri kahinda kau ka matuko mau matatu gukorwo ndi haha kanyumba-ini gaka gakwa gutungata ri ni ri nguhe kiugo kia Ngai na naguhe kiugo kia Ngai ri nawe ri uthie wi murathime, nawe ri uthie Ngai agwikite maundu mega endi no ture wi murathime no ture wi wa Ngai kuna. Tigai kwendaga waganu hindi ciothe, tigai kwendaga igo ciothe mucene na macai ma shaitani macai ma ngoma maundu mumwendete muno tondu ru ni ruciaro rwa nyoka ruru ni ruciaro rwa nyoka rwendete gikuo gukira muoyo. Macai ni mwendete muno gutinda na macai ma shaitani na ku na mucene wa andu ucio niguo mwendete. Taru tha ici kuri andu marathiururuka guku ni raji ko macai ma ngoma taru kuri andu marathiururuka guku mitandao-ini magetha kuria gwi cai ta mwarogirwo no amurogire no muhoyaga andu mahitanie muhoyaga andu meke mehia. Leo nange mehau maroiga Pastor Kimu katangika kiundu gitari giekwo tuke gugutumwa nike shaitani ashindwe. We akorwo wetereire nie ngeka kiundu akorwo wetereire ati ukanywa cai wa Pastor Kim riu reke ngwire ugakua utanywite we thi ukanywe waku wacha zako muhoyaga muno andu meke mauru ena munywe macai maya manyu. Riu tha ici kuri andu maugaga Pastor Kim kai nginya karuma karogo kai agaya mundu uyu niguo aturaga aragia. Pastor Kim na niguo akoragwo atati ni mundu wa no nonsense
Pastor Kimre na nĩguo atũraga heaga andũ ũhoro arĩa mahĩtia njĩra arĩa mora agoka akarĩria karango agoka akarĩria akarĩria kĩnyua wa iratũ ũyũ cai wake ogoka rĩ ndakwĩra caitani coka thutha wakwa gũtirĩ cai wakwa mũkanyua tondũ ona gũtirĩ niĩ wakwa nĩ ndubia gũtirĩ cai wakwa mũkanyua ti gũtindaga hau ni mũkanyue maĩ akĩrĩ guo Wajiko na mathi makanywe maĩ niĩ ndirĩ na cai na gũtirĩ cai na reke ngĩgĩkuĩre ni kwanza aiko hari ũndũ menyagĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ macai mau ma caitani mawaganu mau mekagwo niĩ ndũkangora niĩ njũyũ nyende Ngai na ngoro yakwa yothe na njoke ndute wĩra wa moko makwa rĩu nĩ gũkũ ngĩtũkonana nawe Joke ndoka hago kigo kia Ngai tutaonana na wewe kwingine wapi riu eri tinda riu angimatura mariuka kata Kai ni guku mathiuka TikTok ino magithiaga eno engi marore na guku githaiga wa cai aroiga atia maume hau marore na guku BBT na kierirwo atia makaima hau makarora na guku kunge makarora atiri ruthu nake wa mamu arerwo atia na guku kunge nake ri ai niki kurathie nginya mutirutaga wira atumwa caitani atumwa ngoma mugetha mahitia nigetha mahitia mau muke munyarire kanitha omothe uturaria nawe gutiri kindu kiuru na kindu kinyaririkite gutiri kindu gicambite ta kanitha wa mwathani andu na matirinde kuigua uhoro wa kanitha andu matirinde kuigua uhoro wa Ngai andu matirinde kuigua onaki marauga ati ahunjia twi mikora marauga ahunjia turi aici marauga ahunjia yari ni mathie na kuu ni ahunjia tuhuni brari kwenda uko no rekeinde mwire iguru na thi ni igathira no kiu kia Ngai ni gigatura arabu reke nguri atiriri we tondu wendete mucene oguo ri we tondu wendete muhahe oguo ri no na matuko ma mwisho we ukahingiririo nja na magui na huri maraya na mihianano na rogi na andu aria maragia maheni inyu mukahingiririo kou